queuing systems. And I think queuing is as old as we are. Horo wa andu kwara raini ni undu wa itumi tigaini. Yes. I think it's as old as mankind. It is as old as mankind since evolution. Ni undu wa rura magitikagia Charles Darwin's theory. No horo wegie queuing ri aingĩ nĩ moĩ nginya noguo rĩmwe queuing nĩ aikagiria aikia atongoria kura gũkũ Kenya. System iho yetagwo Murorongo. Yes. Na Murorongo, it was hogwash. Na mundu wa uthuranite hindi ya githurano kia Murorongo ri ni mundu muikarangu bururi uyu ndahura siasa na revo ya andu ya moka thutha ona ndari emotions icio ati cia iguru ndacide ati ria kurakara kwire uru kana uikia ngudi those people will argue points na maikara handu mahoreire maka-argue point by point tondu it was quite shambolic kuhoro wa Murorongo na ule modern day ri kuri ola itwaraga na utuika raini cirathi cieheretio ni technology. There are services you do not need to go and queue. Tondu raini nacio nĩ ireaga ihinda and by ripple effect cika affect nginya economy. Nima. Yes. No rĩu gwĩ kĩndũ gĩtagwo queue etiquette. Yes. Etiquette nĩ mwĩkuĩre wa mũndũ mĩtugo. Yes. Na etiquette ya raini rĩ ĩringanaga nĩ raini ya mũthemba ũrĩkũ. You see kwĩ raini cikoragwo very organized. Na kwĩ raini cikoragwo neither here nor there. Na kwĩ raini heavily shambolic. Yes. Isi wako kwĩ raini wonaga ciĩna decorum. And the leading queue ĩrĩa ĩ decorum nĩ ya banking hall. Bengi. Yes. Iraini cia bengi ri nĩ ire mutaratara wega na andu bengi andu nĩmakoragwo me very composed very na makoragwo nginya me actually near solemn. Mana tandu marathi confession ubori au nĩ bengi ona andu matianagĩrĩra. Yes. Na bengi he kabeni gathiũrũrũka hau athiũrũka na ini mukiragira screen ya advertisement cia fake karibu member ugetereire namba yaku. Yes. Raini ya fake riu especially kwa kwara raini otuka na raini fake no irathi cieherete cia kurumaniriro he masoja moka magacenjia eta ugatui kanyamuka kamuchivi kagucagio ekiro ka tukuna fake kaguithitio ona mundu ndakara gaga no tukahe muru ni anyitagirira nako guo ukierora nako hi to compost lines queues very composed actually na bengi tigane kuna thiko cigukire na modern technology ya raidi uri ugithio ko ya tigiti ugetera namba yaku ukaigwa kwero please proceed to counter number 5 ticket number 14 please proceed to cash counter tuagara baba jema nyinyi awaja koteka yakumuthe ino etirwo tene no irenge irio igongona-ini no mwakege na mundu urathirete ni kumirenga neyo nĩ raini imwe andu maregire pio kurumirira mutaratara. Yes. Ndukaga mundu arenga raini ni wona akatero ingi ciathondeka raini yao nguhanguhi na maka insist that is the origin the gazetted ano raini ya irio andu mari tendency ya riri kwenda kuona haria raini ya irio ndĩngĩikara straight wona magomete mundu othe akinyaga ikinya rimwe mwena mbere yo wi mbere yake nigetha ikie ci haria na raini ya irio na andu ni makuhuhagiria ngingo muno uigua ngingo-ini woka na kuu ni ukwireirie mundu muno keep social distance is even healthy wa mundu gutindikire heraini ingi nayo very unconventional queue etagwo queue ya siasa. Yes. Ori
is very unconventional, especially kwa raini ya moteti ni araigwa sufficiently philanthropic ni araigwa gukujurira andu aria megukite mucemanio wake raini kumiarithia is a process in the first place ndauga mware raini na mundu tarara taraneo ona kimagai raini raji haha iyo kumiarithia ri ni bara eheagwo andu atandatu tu at record atandatu wane yokehera andu ona na haria thutha makameikia ha by the time andu ana maikio bereri effort yo kwa andu athomire physics ri energy ĩyo ĩgĩkinyĩrĩra wa mbia rĩ wegũkurumanio hau ahũrwo he igĩrĩ na atukanio na tĩri mbeca ithiĩ raini yote ti ndĩrĩ yagĩa order atĩ woyane nginya mũndũ wa mũico you see mũndũ ũrĩa kũrĩa raini thutha rĩ wa mbere nĩ akũrĩa very impatient na kuona ta harĩ ũndũ hangĩũka kĩondo kĩrengeke kana gĩkonywo you know we don't trust our systems very harĩ raini ya matatũ nayo yes raini ya matatũ you know most routes nĩ ũkoraga raini nĩ njega nĩ ĩgonya ĩkĩgonya no kwĩ ruti ciho ũkoraga raini ya rũri hokaga mũndũ ũyũ ũmwe andĩra imwe na ikanga akaherwo raini yaha gũkanĩra hau ũiguaga mũndũ ũmwe uga atĩ hapana bwana huwezi fanya hivyo. Unapanga laini hapa alafu mnakuja kuleta ufisadi. Hatupangi hiyo line hata mimi naingia. Songa mimi naingia. Na kaisa munaona akifanya mzuri nyinyi mmenyamaza. Hafanyi mzuri. Alafu mmetuzoea. There's also another irritant line yetagwo ya supermarket. Yes. Iyo supermarket irritation yokagira riri ni mwara raini bega. Yes. Umenye one supermarket stage koja ari utinda ukieheria tirori mundu ahetu. Hiyo ndo excuse me daily line. Abita. Wacoka kwanja ũngĩgacenjia raini supermarket wathiĩ ĩyo uma nĩyo yanjagia gũthiĩ na wĩrĩa wathiĩ gakwama ũcenjagia tirori ũgacenjia tirori ũgathiĩ ũkaigua rĩu ũrĩa mwendia harĩa atĩrĩ password kaigua gũkua Hĩndĩ mbere yaku he mũndũ ũngĩ nake wĩna turori nake akuĩte ta pikapu ena nginya mopu ũgĩkora mũndũ wĩna mopu ena indo nyingĩ password no makona kaĩ mũkauga password rĩ moka maitanuka bigi matirĩ ihenya okaga Chukakwe. Ntole super loaf. Na hii blue band. Ugacenjia raini rĩngĩ ugacokeria uma we uma ukaigua swipe to Kalikuwa bandu si endo iti Oicokaga wakinyĩrĩrwo rĩ mũndũ indo ciake ciatarwo rĩ ũkarigwo nĩkĩ kĩramũgia ndarathiĩ akĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ kuna kitu na goja atũmire mwana atĩ nĩ mariganĩirwo iria mwete ũigua kũmũriha hĩ etereire areherwo iria na rĩrĩa rĩngirie gũtarĩrwo indo
kana tuĩke arĩ maria marĩa namo rĩ he rĩmwe rĩroneka tarĩ raita rĩthire cenjio ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo ũhoranĩtie raini 4 indo cioka rĩ ũcoka ũkaigua rĩu ekũruta mbeca bengi onorie M-Pesa nĩguo arĩhe na tiro iguage password swipe 2 mũgwanja na 43